Akuite indo ciake cia wĩra na moko, Moses Araine athiũrũrũkaga taũni-inĩ kana agathiĩ harĩa customer ciake irĩ. Matawa ma ngari nĩmo mũgũnda wake kũrĩa arĩmaga. Akanjia wĩra wake na gũthambia matawa na maĩ na kũmakumutha. Muoroto ũrĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathera na mahenia hakuhĩ ta merũ. Nĩ gĩthomo arauga maheirwo nĩ mũndũ wamandĩkĩte wĩra kuma bũrũri wa China. Alitufunza hii kazi ya kusafisha hii mataa tukiwa vijana wanne. Wakati tulijua hii kazi tulikaa miaka 2 na hata malipo tulikuwa tunalipo. Wakati tulimaliza miaka 2 tulipewa zawadi hiyo mashine tulikuwa tumepewa na chemical tulikuwa tunapewa lita 5. Agatarĩria we ageretie kũruta wĩra ũyũ na njĩra ya mwanya, kuona nĩ kũrĩ andũ marutaga wĩra ta ũyũ no handũ ha gũteithia ene bakamatũngia hathara. We arĩkia gũkumutha akahũthĩra kamashini gaka na itawa rĩgakenga. Mashini ikuja watu tu pia walikuwa wamejitafutia kazi kwa mikono yao, mtu anafanya yenye anaona liko sawa kwake, lakini si kazi poa mbele. Sasa mashini ilikuja kutoka kwa China. Sasa mashini ni tofauti sana, njoo mashini inaweka koti ingine. Gũkĩrĩ ũguo akauga atĩ nĩ akenagĩra wĩra wa moko make, kuona nĩ ahotete kwĩrũgamĩrĩra na wĩra ũyũ ũrĩa arutĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 10. Gũkũ andũ ethĩ makĩũrio metĩkĩre kũruta mawĩra ma moko. Sasa hii tunapata pesa zaidi ya kuandikwa. Kijana wote mwenye alivumilia hiyo job, sasa nadhani tuko sawa kupitia hiyo kazi ya mikono. Ndio watu upenda kazi nzuri. No jurie andũ marute wĩra na moko mao. Tondũ wagĩaga course kana skill ĩyo wagĩa, no rĩo ũngĩhota gwĩteithia na to nginya wandĩkwo. Na gũti wĩra mwega mũno ta kwĩyandĩka tondũ nĩ ũrehota kwĩakaũntĩra mbeca ciaku. Nayo thirikari ĩkorio kũiyũkia andũ ta aya na mamahũthĩrie mĩrutĩre ya mawĩra nĩguo andũ aingĩ ethĩ mahote kwĩyethera mĩeke ya mawĩra. Tũmũthĩ tuona mwanake ta ũyũ ũrathambia matawa, nĩ initiative yake, agatumĩra chemical na kamacini yake agũrĩra. No andũ ta aya na aingĩ aitũ arĩa tũreka innovation ta icio nĩ tũragio nĩ thirikari nĩ ũndũ wa magoti maingĩ. Ũguo kĩrĩa ndingĩra thirikari nĩ ĩrore ũrĩa mũndũ areka, nĩkona mũndũ ũyũ rĩ nginya capital rĩ nĩ kawĩra kanini, yongerera magoti rĩ andũ aya nĩ magũcoka na mũciĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.